Ofici-inĩ nene cia kĩama kĩa UDA wa kana nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũrokete gũkindĩra Samuel Nyaga arĩ mũrirũkia wa bendera ya kĩama kĩu ithurano-inĩ nini cia OL Kalou na igĩtanyĩtwo kũhanĩka mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ. Bodi ya bũrũri ya gũtuithania macira ma ithurano kĩama-inĩ kĩu ĩkiuga mateta marĩa marĩkĩtio nĩ George wa Delight ũrĩa warĩ wa kerĩ ithurano-inĩ cia wamũrani nĩ marĩkĩtie kwarĩrĩrio na gũtuithanio. And we did make a final decision on that complaint, and as it is now, I am glad to confirm that there is no matter that is pending adjudication before the Party Dispute Resolution Committee. Ĩndĩ kũrĩ amwe a aikari a OL Kalou na arĩa maranyita mbaru George wa Delight maugĩte mateta ma mũtongoria wao matithikĩrĩirio, ũndũ ũrĩa wonekanĩte kũrehe kwaga kũiguana na ũrĩa mĩtaratara ya ithurano cia wamũrani icio iratabanirio. Na thikũ ithatũ nĩ thiru rĩu o tũkĩetagĩrĩra tũheo nĩ atĩa gwathire, ithuĩ tũtarũmĩrĩria ake na ikia kura na tũtirĩ tũraigua macokio. Na nĩ twakorire tũtarĩ andũ akenu tondũ ũngĩrora kũndũ ta Ngorika tanauti tuge yakoragwo tuge nĩ ta andũ 100, wakoraga opponent ũcio ũngĩ ekĩrĩrwo kura nyingĩ gũkĩra andũ arĩa mekire atĩa, andũ arĩa mokire. Ũtwĩre tribunal nĩ ĩronire kana kwĩna mathĩna ma crack, nĩ ĩronire kana kwĩna mathĩna ma ibandĩ kũgũrwo, nĩ ĩronire kana kwĩna mathĩna ma maũndũ marĩa mothe tribunal ĩreirwo nĩ Delight. Nyaga nake akiuga gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ciothe cia ũthii wa na mbere na iria ciambĩrĩirio nĩ mũmbunge David Kĩaraho nĩ ciakinyanĩra mbere ithurano nene cia mwaka ũkĩte, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ kĩama-inĩ gĩkĩ. Niĩ ndĩrathurire kũrũgama na kĩama kĩa UDA tondũ nĩ njũĩ wĩra ũrĩa ũratigirwo nĩ mheshimiwa ũrĩa tũrarĩ nake, mheshimiwa Itagitũ Njũgũna wa Kĩaraho, kũrĩ mawĩra maingĩ matanatigwo mathira, na no nyende thirikari ĩno ĩrĩkie mawĩra macio. Ndona mũcina nĩ ndĩrona thitima nĩ igwĩkĩrwo, ndona mũcina nĩ ndĩrona ciana nĩ igũthoma, ndona mũcina nĩ ndĩrona OL Kalou nĩ gũthiĩ na mbere na kĩroto kĩrĩa mheshimiwa wanyu the late Kĩaraho ararĩ nakĩo. Andũ a Nyandarua nĩ andũ moĩ ya kũrĩo na ya gũthĩo. Andũ a Nyandarua makuga makwenda gũtuĩka andũ ethĩ selfish mathurane na issues ciao. Arĩ na Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.